Ugoko ne kwa Kikuyu podcast. Guys, Koiborie, is he okay? Now, no muririkane last year ya kwiguka guthira kwena undu Rigathi wa Gachagua aririe no kirehe thina munene muno. Arire andu a Mount Kenya atiriri, mugicagura ambunge mu make sure ni mwacagura ambunge athomu, andu mekota guthie ko debate thainie wa parliament. Do you remember? Now, kuna video no ya Koimburi arauga atiriri ati ni gutwara bill thainie wa bunge, ni gutwara bill thainie wa parliament. Na bill no arenda gutwara kuria parliament ni ati Mugikuyu akayagwo mathaa meri ma debate na lugha ya Gikuyu, mathi marie kuya Gikuyu thainie wa parliament. Na uga Mugikuyu ayo mathaa meri ma debate na Gikuyu ati egetha ithui a Gikuyu to feel to represented thainie wa parliament. Maajabu. I'm so disappointed na video no ya MP wa Juja Koimburi. In fact, anakufogo umine mwena wa Rigathi wa Gachagua agithie mwena wa Ruto. The problem is tikwaria na ruthiumi rwa Gikuyu bunge. The problem is abunge yai matihota ko debate na Githungu kule thainie wa parliament. Wamwe a debate na Githungu darahota. Na kirona akiuga atiriri toyoka mweke akwaria Gikuyu. They can't debate in English. That's the main problem. Tiete niki ni tondu matirahota ko debate na Githungu. Na kirona makirete kuria ona muswada warewo no gukira because they can't debate in English. Na Rigathi wa Gachagua want us. Torai mumirira. Torai uria Koimburi arauga. Na Rigathi wa Gachagua araugire juice. Atiriri thainie wa bunge. We constitution cigana 290 something. Betugo. We kabila cigana thainie wa bũrũri wa Kenya. More than 50 tribes. Na ciothe na kabila hakwi othe they are represented in parliament. Atiriri ithuĩ Gikuyu kari ithuĩ special muno bunge kwaragio Gikuyu mathaa meri. Aya Makikuyu ni nyendete Gikuyu muno na ni nyendete a Gikuyu. But are we so special to heo mathaa meri? Aya angi makirete oro uguo. How is it you murona kadia tribal igagirira? Let's be honest with each other. Koimburi nioka nagwithia Mugikuyu muno, by the way. I'm so disappointed with this video. Na Rigathi wa Gachagua gire tugithie thainie wa githurano. Tugithie thainie wa githurano tugathura andu mathomete, andu makota ko debate thainie wa parliament. Anyway, in the video, kindly subscribe. Then Kikuyu podcast. We are road to 50,000 subscribers. Kindly subscribe. Tabela video no ya Koimburi akiaria muthenya wa ira. Hiyo video. Thank you. Na mimi nitahakikisha nimeleta mswada bungeni ya tupewe masaa mawili kwa kila kwa juma la wiki ndio tuweze kuongea lugha yetu ya Kikuyu, ndio watu wajue Wakikuyu wameakilishwa vizuri pale bungeni, na Wakikuyu ni watu ambao yafaa waheshimike katika Jamhuri la Kenya. Kwa hivyo sisi tunaomba serikali yetu taifa, hii mswada ya kuongea lugha ya mama, lugha ya Wakikuyu ni lugha ambayo iko na watu wengi, hata makabila wengine wanajua hii lugha ya Wakikuyu. Kwa hivyo sio vibaya kuongea lugha ya Wakikuyu. Hayo ni maajabu. Gutire undu tocio ungithie na mbere. Bill teo guti handu ingithie na mbere. Andu aya maratuma ithui a Gikuyu twirwo twi tribal. Let's be honest with each other. Tondu thainie wa bunge kila Mukenya ni awakilishitwo haria. Kila Mukenya is represented in parliament. I'm sure kabila iria ciothe cikoragwo bũrũri-inĩ wa Kenya me represented thainie wa parliament. Eko ni Mugikuyu, Muikamba, Mujaruo, Mudigo, Mumathai, aga Mumijikenda, Mubukusu, aciothe Mukuria
wote we are being represented in parliament. So kila kabila othe mekuria thĩinĩ wa bunge. As a member of parliament, as a legislator, ndũbatiĩ gũthiĩ kwaria mĩario ta ĩno. It's so disappointing. Tĩmũthiĩ bunge mũcire na Gĩkũyũ. Arĩa angĩ Agĩkũyũ twĩ milioni cigana? Nĩtuge Agĩkũyũ othe thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya nĩtuge twĩ milioni, we are almost 15 million approximately, maybe 15 to 20 million. Thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya twĩ milioni cigana? Nĩ 60 kĩndũ ithituga. Aya angĩ 40 kĩndũ mekũrepresentwo megũkoma gĩthikĩrĩria kĩmathaa macio merĩ. So nĩkĩo Rigathĩ wa Gachagua augire hingo tũgũthiĩ thĩinĩ wa gĩthurano kĩa mwaka wa 2027, tũgĩthiĩ thĩinĩ wa gĩthurano kĩu to make sure nĩ twathura andũ mathomete, ti mũndũ ũreĩtania atĩ anga kaũ anga areĩtania na kĩndũ fulani tũkamũthura, na tũtirarora level ya gĩthomo gĩake. Not only level ya gĩthomo gĩake, ona tũkĩraga level ya gĩthomo kĩa mũndũ ũcio, we need to see kana tũrore mũndũ ũyũ, is he a debater? Athiĩ thĩinĩ wa parliament nĩ ekũhota kũ debate na lugha ĩrario kũrĩa Gĩthũngũ kana Gĩthwaĩri? Because when you see atĩ mũndũ athiĩ bunge, atĩ mathiĩ bunge makaheo mathaa makwaria Gĩkũyũ, maka debate na Gĩkũyũ, ũndũ ũyũ ũyũ nĩ ũndũ wa kĩbũrũri. It's so unfortunate by the way. Ona kaba ũguo mũndũ ũyũ umire mwena wa Rigathĩ wa Gachagua, tondũ rĩu mangĩuga atĩrĩrĩ, in fact kuiburia mwena wa Gachagua mangĩuga huyu anasema ati wako na mipango ati wakishinda keti mwaka wa 2027 wataleta mswada ya kuongea Kikuyu kwa bunge. By the way, you know, it's politics. Noguo nĩguo makĩiga. So it's better ũrĩa Koimbũri aumire gwĩ Gachagua agĩthiĩ mwena wa Ruto. A watu, man, they're disappointing. Hey, Wakikuyu. This is so unfortunate, by the way. So unfortunate. So unfortunate. But anyway, it is what it is. Terere, nyenda muno kumenya moni manyu. Temo Gikuyu ni nyendete Gikuyu. Nyumure ya Gikuyu twendete ni mwendete Gikuyu. Moni manyu no mariko. Uria mundu ugwitwo Koimbũri augite. Inyuĩ mwana atia. Nyenda muno kumenya moni manyu na kuigua maoni manyu. Tanyandĩkĩrai haha thĩinĩ wa comment section mũnjĩre moni manyu. Koimbũri arauga maenda mathiĩ bunge Agĩkũyũ maheagwo mathaa merĩ makwaragia Gĩkũyũ non-stop, makajadiliana na Gĩkũyũ, magacira na Gĩkũyũ thĩinĩ wa bunge. Atĩrĩrĩ, moni manyu marĩkũ? Inyuĩ mũrona atĩa? Thank you Gĩamatina Mũrathime. Guys, this is what it is. Kwani iko nini? Thank you Gĩamatina Mũrathime.